Reke tutirihe ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, na ndũkariganĩrwo page itũ ya Facebook nĩ Reke Twaranĩrie. Yakwa nĩ Njeri wa Kamau, koguo ũria ciũria. Andũ arĩa twĩna gũkũ thĩinĩ wa studio a Equity me tayari mũno gũtũteithĩrĩria, koguo rekei tũheo ũteithio ũyũ tũkĩte kũheo. Ũria kĩũria gĩaku nĩgetha ũgĩe na ũmenyo. Andũ moraga nĩ kwaga ũmenyo, hau nĩho ki mũno, koguo rekei tũrie nĩgetha tũgĩe na ũmenyo. Tũtanatiriha ndereti, harĩ mũndũ uma na kĩũria, ũrie kĩũria gĩaku. Thank you mũno, Njeri. Njĩtagwo Hana Waithĩra kuma Njikũ Banana. Kĩũria gĩakwa ndĩrenda kũria Wagatua mũtarani. Okay, ndĩ mũciari na ndĩrenda kũria on behalf ya aciari arĩa angĩ, ingĩmenya atĩa mwana wakwa kĩheo gĩake? Nĩ watwĩra nĩ gũkoragwo na multi talent. Angĩkorwo arĩ na iheo igĩrĩ rĩ, na nĩ ndĩrabatara kũmũ motivate nĩgetha kĩheo gĩkĩ gĩake gĩtikorĩre, ngũmũ motivate iheo cierĩ, kana nĩ ngũrora kũrĩa e best nĩgetha ndore mwena ũcio, kana ngũthiĩ na mbere na iheo ici cierĩ? Nĩ atĩa wega? Ah, nĩ kaũndũ kahũthũ mũno. Ah, no ũkorwo ta rĩu mwana waku ũngĩikara thĩ na he ũndũ twĩkaga ithuĩ twĩ ta aciari, most of the times ithuĩ nĩ ithuĩ tũthuraga. Ũkauga atĩrĩrĩ, ona haha nguga ũhoro wa ndagĩtarĩ nginya mwana agatukanĩrwo, nĩ ũkoraga nĩ mũciari ũrathurĩra mwana. Ĩko waikara thĩ na mwana ũcio rĩ, ũmũrie atĩrĩrĩ, gatagatĩ ka maũndũ maya merĩ rĩ, nĩkĩ ũkwenda we? Nĩkĩ ũraigua nĩkĩo kĩragũkenia mũno? Then ũthiĩ ũmũsupportĩte. On top of that, he kaũndũ kagwetwo nĩ bwana Mũrĩithi, ũhoro wa mentorship. Ethera mwana waku a mentor ũingĩranĩte na field ĩyo. Again, the other thing is, onawe wĩke research. Twĩna thimũ cia goro mũno na maũndũ ma bata mũno. Ũrakora kũrĩ mwana ta rĩu ũyũ mũikia wa, etagwo atĩa? Javelin. Javelin. Augaga erutire na YouTube, koguo ti mũndũ wamũrutire. Koguo rĩ, etha resources iria ci hakuhĩ nawe, bundles cia gĩbaũ cia YouTube rĩ, nĩ ũkũmuonia ehe mũndũ akĩina rĩ, agĩrĩirwo gwĩka atĩa. Wathiĩ YouTube nĩ ũgũkora mũndũ ũratarĩria akĩrĩte ga tutorial ka ndagĩka ta 5 gagũtarĩria ũrĩa ũndũ angĩka ũndũ ũcio, na wĩ hau rĩ, nĩ ũkũhota gũteithia mwana waku. Thank you mũno, Wagatua. Ũgĩtiriha ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, Mr. Mũrĩithi rĩ, harĩ challenge ĩmwe ndĩre ingĩhoya ũ address kana tondũ ta rĩu ũkoraga mũndũ ũyũ nĩoya taranda ĩno, nĩ amĩtua atĩ haha nĩho arĩrutaga kĩndũ gĩake gĩa kũrĩa, nĩ amĩtua biacara. No rĩu rĩ, namba maũndũ merĩ, ũgakora atĩ mũcani ũyũ kana artist ũyũ kana mũndũ ũyũ wĩna taranda ĩno rĩ, agatua nĩoĩ ũhoro wa biacara, koguo ndarahota kũ reconcile the business side of it na the talent side. Koguo ũgakora atĩ ndarĩ na taranda ya kũhũra biacara, no arĩ na taranda ya ũini, na ũgakora rĩu ndahota kũ reconcile. Namba 2, niĩ nĩ niĩ ndĩreyoya serious na taranda ĩyo, no ndĩrakwĩra ndatonya bengi ndĩmere ndĩ mũthaki wa mĩthako ya ngerekano na ngwendaga mũndeithĩrĩrie, mambaga gũkũria kũ ha wathakire, ha rĩa mũico rĩ wonirwo ha. Rĩu nĩwona kambia gũtarĩria anga hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ mĩaka igana. Rĩu ũkona atĩ seriousness rĩ yathirĩra harĩa harĩ mũndũ ũyũ mwene taranda, kana mĩario-inĩ ya atĩ taranda ĩno no ĩmĩtue biacara. Nĩwona atĩ ndathiĩ kũrĩa andũ arĩa mena white collar jobs marathiĩ kũheo facilities rĩ, niĩ ndiraheo. Nĩkĩ gĩtũmaga, na how do we deal with that challenge, ũgĩtũtirihĩra ndereti itũ? Namba 1 nĩ atĩ nĩ tũkoretwo tũkĩoya ũhoro wa taranda na ũhũthũ mũno, na ũngĩrora nginya andũ arĩa mena net worth ya kana ũtonga ũrĩa mũnene thĩinĩ wa thĩ nĩ arĩa mamenyete taranda ciao nĩ irĩkũ na magacitua wonjoria. Na nĩ ngwenda kũ encourage mũndũ wothe amenye taranda yake, tondũ ĩyo nĩyo beginning kana kĩhumo gĩa ũtongo waku. Nĩkĩ? Nĩ gũtuĩka atĩrĩrĩ, taranda ĩthiaga o ta biacara. Kũrĩ hĩndĩ ĩndũ gũtirĩ kuoyaga kerĩ. He bata mũno ũmĩmenye na ũmĩame identify, yanjĩrĩrie gũthiĩ nenda-inĩ, ĩthiaga ĩkũrĩte. Ĩgĩkũra nawe menya ũhana mwene taranda na ndũkĩũĩ biacara, nĩ atĩ nĩ ũbataire kwĩbanga na mbeca iria ũreka atĩa, ũrona. Mbeca icio wanjĩrĩrie gũciĩka kĩndũ gĩtagwo budgeting. Budgeting nĩ kuga atĩa? Mbeca icio ũkamenya iria ũratũmĩra na iria ũraiga, tondũ mbeca iria ithikagĩrĩria mũndũ no ĩrĩa ya yaku, ĩyo no ĩgũthikagĩrĩria. Na he bata mũno wanjĩrĩrie kũiga kagĩna o kuma the word go. Kuma hau rĩ, ndindĩ kĩ ĩ magũrũ. Ithuĩ ta bengi, ona ũgĩtwĩra nĩ ũraina, toguo watwĩra atĩ wainire kũ, nĩ ũgũtwĩra atĩrĩrĩ, ta ingĩrai akaunti yakwa, ta cũthĩrĩriai muone ndarĩhĩtwo nĩ Royal Media Services haha, nĩ ndarĩhĩtwo nĩ kambuni na nĩ ndarĩhĩtwo mbeca cigana ũna haha, na nĩ tũkũrora akaunti yaku tuone atĩrĩ, na nĩma mũndũ ũyũ to mĩario mĩtheri na ti ng'ano, aca, nĩ akoretwo akĩruta wĩra ũrĩkũ. Ũyũ. Ũcio. Ũndũ wa kerĩ ngwenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, He bata mũno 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 kũ invest mbeca ciaku, na nĩkĩo ndĩrahoya o rĩngĩ atĩ mũcerere bengi o harĩa ũrĩ, nĩgetha kĩ mbeca ici wa save, gũ save ti kũiganu, nĩ ũkwenda kũ guide kana kũnyitwo guoko wonio atĩrĩrĩ, haha no ũ save mbeca ciaku thĩinĩ wa bengi handũ haciaraga maciaro. Na akaunti iria tũkoragwo nacio, kwĩna akaunti ciciaraga makĩria iria ingĩ, na ndũngĩmenya wĩna kũu nja. Nĩ ũkwenda ũcerere bengi itũ, tũke tũgũtarĩrie mbeca icio harĩa ũngĩciĩka na harĩa ũngĩciga cikũnjũrithĩrie mbeca ona makĩria. Nĩ wagweta ũhoro wa gũcerera bengi ya Equity, kũu nokuo ingĩhota kuona services ici, kana no hũre thimũ kana tũgwetere? How do we access, tũkũ access atĩa services ici cia Equity tiga gũthiĩ na magũrũ? Nĩ thengiũ mũno kwamba nĩ ũndũ wa kwamba gũtambũra atĩ thĩinĩ wa bengi wa Equity twĩ thĩinĩ wa bũrũri wothe, gũtirĩ handũ tũtarĩ na rũhonge rwitũ Equity Bank branch. Kerĩ, no ũtũhũrĩre thimũ 0763 000 000, na Gĩkũyũ we o rĩngĩ njokere nĩ 0 7 2 6 3 0 0 0 0, na no ũtwandĩkĩre SMS harĩ 24990. Ũngĩatwandĩkĩra SMS harĩ namba ĩyo, nĩ tũgũcoka tũkũhũrĩre na tũkwĩre ũrĩa ũngĩtũkinyĩra kana tũgũkore o harĩa tũrĩ ho harĩa ũrĩ. Nĩ tũkaga macinani kũrĩ customers aitũ thĩinĩ wa rĩrĩa tũramathomithia. Ona ũngĩtwĩta ũtwĩre atĩ mwĩ aini atano atandatũ na nĩ mũrenda kwaranĩria na ithuĩ, to nginya mũke bengi. Watwandĩkĩra SMS ĩyo, nĩ tũgũkũhũrĩra na tũrĩkanĩre mũthenya ũrĩa tũgũka tũmwarĩrie harĩa mũgakorwo. Thank you mũno, Mr. Mũrĩithi John Wagatua, na ageni arĩa tuma nao thĩinĩ wa studio, na tũtingĩhota kũnina ndereti ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ, koguo ndamũringĩrĩria na ndamũhoya na gĩtĩo tũthiĩ page-inĩ itũ ya Facebook nĩgetha tũthiĩ na mbere na kwaranĩria. Ndereti ĩno ndĩngĩthira mũthenya wa ũmũthĩ, koguo nĩ ndĩrĩ hena ciũria ũriai nginyagia hingo ĩngĩ. Njĩtagwo Njeri wa Kamau, tabarĩra nĩ Reke Twaranĩrie.